Mai meragwo ni uturo no kwa ihinda iraya kurikaria Madamaweni kaunti-ini ya Lamu ni thina kuona itatari uria mai. Nĩ mĩaka 6 kuma rĩrĩa Evelyn Wambui ahikire gũkũ na rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa ng'endo cia gũcaria mai. Mũtũngi ũmwe wa mai mendagirio gatagati ga ciringi 20 nginyagia 50. Tondũ rĩrĩa wĩna family na wĩna mifugo ũrakora nĩ ũratũmĩra mĩtũngi 10 oro mũthenya. Na mũtũngi ũcio ũragũrwo mũtũngi ciringi 100. Koguo nĩ tũhinyagĩrĩrio nĩ mai mũno, ũrakora nginya kĩrĩa ũrona ukifanya hesabu ni kama ndorona faida. Umwe wa arĩa matabanagia thũgũrĩ ya mai gũkũ nĩ Stella Mũrĩmi ũrĩa ũratarĩria atĩ nĩguo kuona mai matarĩ cumbĩ endia mai mathiaga rũgendo rũraihu. Thĩna wa mai ũtũmĩte maremwo nginyagia nĩ ũrĩmi wa mahiũ na magekora matingĩyakĩra na nyũmba njega cia gũikara. Haweza katika leo ikae siku kama 2-3 hakuna maji, hatuna mbuzi, mafunda. Huku ni shinda na watoto. Unapata watoto wa shule na muuliza kwa nini kwenda shule, mama kupika, mama kufua nguo, kulikuwa kuna maji. Pia wanawake pia unakuta wameparara wanaoga na maji ya pwani. Aikaria Madamaweni magĩteta thĩna wa mai, ũndũ wa magegania nĩ atĩ marigicĩirio nĩ mai mairia marĩa matangĩhũthĩra nĩ tondũ wa cumbĩ mũingĩ. No hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ kũrĩ na mũthanga ũyũ mwerũ na mai ma mbura maingĩraga mũthanga-inĩ ũyũ na gũikara kuo. I think this is one of the ways of storing water, and this is a natural method because after it rains you can see the sand is able to absorb the water, and what we have under here is an aquifer. There's a lot of very clean water that comes from here. Na nĩguo kũnyihanyihia thĩna wa mai, thirikari nĩ yambĩrĩirie tabarĩra ya kũgucia mai maya makagererio rungu nĩguo gũkinyĩra matũra marĩa marigicĩirie. Maji ni bure, lakini lazima tukaramie hiyo mahitaji ya madawa, mahitaji ya mabomba, mahitaji ya kusafirisha, lakini iwe ni bei nafuu ndio wananchi wa kawaida waweze. Mai marĩa mategwo makarehwo itangi-inĩ rĩrĩ rĩrĩa waki warĩo ũhete ikari mwĩhoko wa kũhurũka ng'endo cia gũthiĩ gwetha mai matheru. Kwangu ninaona kama ni mwamko mpya katika kijiji chetu cha Madamaweni. No harĩa mũthanga ũyũ ũrĩ harabatara kũgitĩrwo kuona gũtirĩ mũndũ ũĩ kana harĩ mwene ũgacoka kwĩyumĩria. Na nĩguo kũgitĩra mũgũnda ũcio, Minista wa mai augĩte nĩ makũandĩkithia ngathĩti-inĩ ya mwanya ya thirikari. Hii ni Mungu alitupea, ni kipeo cha kutoka kwa Mungu na lazima tuitunze na kuhifadhi. What we need to do is to make sure that we conserve this place so that if you over abstract this water, what is going to happen is that the fresh water is going to mix with the salty water. Ona kũrĩ ũguo aikaria amwe marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari nĩ gwetha njĩra ingĩ cia kũhe mũingĩ mai maiganu nĩguo mahote kũrĩma ona kwĩrũgamĩrĩra wega mũtũrĩre-inĩ handũ ha kwĩhoka tu o wendi na wendia wa mahiga. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.